ni maradominate muno no ngai wage koya tuigwira tha mwana itu ni aroka netereirwo ni thi ngima Adire dona garia tosia Todo wothe karagia the don Karaiwa kagene Darona toro Bere tugagĩcokeria Ngai ngatho mwene nyaga ngatho ni undu wa gutuhe muoyo muthenya wa umuthi tugacokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi ni tondu ithuĩ twĩ muoyo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ twĩ sawa ona we hau na we muoyo ona korwo ni uraigwa wina tumaririo kaigwa riu ni urigoire muno kaigwa aca ndiraigwa ndithi muno twĩ haha tugucanjamũre nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 8 gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩtwarana nawe kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa icio Ngai akũrathime mũno na tũkamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa muoyo nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ wa kameme Kenya na kũraya na Kenya diaspora fans silent listeners fans Kameme FM official fan page on Facebook he mũndũ njĩraga usibusu mafans ni mwalimu wa media na mimi namwambia media yangu ni ya Gishagi 20014 very good morning we love you we appreciate you are you ready this TBT the 21st of August 2025 idharia mbere tũrĩa muhahe idharia kere twina njorua ya kothi tukirikia na njorua ya kothi tumenye kuria ngoko irabutwo cia mugeni toigero tutitira na toigagio na Ngai agatigwo Ngai amen titago Wanjoroge osio agethaiga wa meme Good morning Wanjoroge Wetakira niko kuona. Thank. Wow, you looking awesome. Duagi dhakarama. Nigo tere ageni. Urioroka team the jorua ya kothi. Na urioragi uka kuma Ruraya. Na ndona nginya gibeti kia Ruraya nduri wanina. No gusomora. Kidogo. Riu iko gatagati. Asa. Hende ndirajia. Uri haha top player. Orariganirwo atiriri mathandũkũ nĩ ndathiĩte na maingĩ ngĩkuua indo cia Dama cia Adequate cia Spencer LNT korokoro nyingĩ rĩu ciagĩcokire cihiana atĩa harĩa warutire icio hakĩingĩra indo ingĩ ona cianyu no ciakĩingĩrire na mũgathe waku nĩ wagwona na tukauga nĩ thengio gũkũririkania tareka ngĩkwĩra nĩ wathakara we nĩ Ngai ũguo mĩhumbĩre ya Kenya ũgacoka kĩndũ 2027 ndigũikara mũno around December nĩngwetha Wangi collection oe cia gũkũ na cia njaki ĩrĩa ũterega gwĩkĩra for Jackie for now we are the siege we nĩ wahana na mũmbunge wa Cieni Wajiko good morning oratheka ndũgũgĩitĩrĩria kamera rũta Wajiko ya kĩndũ gĩtagwo media ethics ũkoya kamera ũgatheka wĩ haha no rĩu ũrayo na menya rĩu advantage nĩ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũranyona nowe ngweka video njokire thutha imagine ndĩ haha na ndĩraigua ta ndirakũigua wega no kanyitĩrĩra gĩtĩ ndĩ haha na ndĩraigua ndĩbatiĩ gũkuhakuhĩrĩria ngũigue asanti sana nĩtwakĩroka ntwaroka ma nĩtwakenera Ngai nĩ ũndũ wa muoyo mũno niĩ nĩ ndeire wega no ti mũno nĩ ngũkwĩra nĩkĩ twambe tũkunde gacai gaka ka LNT nĩndĩraigua gakĩndwara wega tondũ nĩ gacai premium tũroiga wenda kũnyua gacai ũgaikara ũtarĩ na mbevo ũkanyua cai ũyũ wa LNT cai ũyũ wĩna sachet
sachet kuma 15 gram, 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 550 grams. Reke jokerie Ngai ngatho nĩ tondũ macani maya ma Baby nĩ metĩkĩrĩtwo na njĩra njega mũno. Ngai wa Kameme nĩ Ngai mwega. Nĩ maingĩrĩte kũrĩa kwa Gilan Distributors duka ciothe. Lista Supermarket ici nĩ njerũ. Power Star Supermarket ciothe. Woolworths Supermarket Naikuru. Shieni Supermarket nĩ tũingĩrĩte. Woolworths nĩ ndakwĩra. Silmart Supermarket all branches. Kanini nĩ ndĩrakwĩrire nĩ all branches. Ras Junior all branches. Of course kũrĩa gwa Samwes Distributor niwe nambari moja. Quickmart Supermarket coming soon, naona kama next week. Wamaitha atakuwa amepiga hiyo sherehe akitoka Singapore kufanya exams. Mwindi Mwausi tuweko unatoka Ikarathi. Fairmart Supermarket, Frederick 5 Supermarket, Genesis Supermarket, gokinya hau nigetha digie duka icio ingi niguthie ngicigwetaga oria turathie na mbere na gucanjamuka. Ngima ne ya Spencer. Ngima njega ne ngima ya mutu wa Spencer. Wenda mutu mwega wa gikiro kia iguru ni mutu wa ngima wa Spencer. O ne mutu na bemwe uthondeketwo uyu wa gikiro kia iguru muno guthio na kuma bebe na bemwe. Ogwo wenda mutu uyu wa Spencer onekana duka-ini ciothe. Taro ngiingira kuria Evergreen Wholesale haria Umoja 1C gwa Kenya Njui. Aya ni new stockist a mutu uyu wa ngima wa Spencer Premium. Very good. Yes, ogwo kono enda kwendagia mutu uyu. Okoro ni urenda no wikinye kuria gwa Samwes Distributors. Aya ni mendagia mutu wa Spencer. Ungiingira Quickmart, Naivas, Gawanji Supplies kuria Kayore. Ayo the mena mutu wa ngima wa Spencer. Na wewe na mukawa tigirira ni urarugira andu ngima ya mutu wa Spencer. Ona kuria Clean Chef ni marakwenderia mutu ucio wa Spencer duka-ini yothe hakuhi nawe riaga kimaka mutu wa Spencer. Ngari nacio turaiga ukaingira kinywiri-ini gia Shell Petrol Station. Ni tondu kuria gwa Shell Petrol Station kuria ni kundu ukunywa maguta wa ihuri itangi ugakorwo githie extra 15 kilometers na to kunywa maguta maya ni maratuma ni mararora engine yaku kana magagacirithia engine yaku igatura gata enjeru ni gukorwo ni matheru friction ni maundu magakirorwo wega maguta ma Shell Fuel Save Diesel Petrol igira kinywiri-ini kia maguta gia Shell. Top Care maratwira atia? Top Care Lands Kenya Limited nao maratwira atiriri wenda mugunda mwega kundu prime. Top Care Lands Kenya niyo makoragwo naguo. Aya manyitanire nginya na bengi ya Equity. Uguo ni kuga ino ni kambuni etiikite na ikahitukio hari thogori ya migunda. Mena migunda Matu, Joska na Mala na marakorera na thogora mwega muno. Waigirira deposit magagwitikirio thina mbere na gwaka. Namba ni ino 0708 000 Very good. 0708 000 Kongo ni aramenya twina Go TV activation. Kongo na kere Ndeke ngwire kacai kanini client maramaka niki marauga kai andu matatwendaga kai tabarĩra ya gucanjamuka mariaganu ati orire biru citu cirariho ati andu acio marenda cai kai mataratwenda Jehova na niguo kurituhire tatu hicio cia Go TV na ihenya tuigire kamucene gakwa ni karangura ona ni ndinona toro ona nie ndinako Go TV Kongo Go TV ni ino irauga atiriri he show njeru iretwo Mami Club Nairobi ni series njeru iretwo Kware eno eroneka kuria Go TV channel 3 na urareha ina makiria ma 40 channels na thogora ni magana matano ma 99 nego kana ndeto makiria Kongo ndathoma script yo wega. Very good. Ndirakiona tuthiete wega aria magakorwo magioka Wima Fest muthenya wa Saturday this Saturday kuria Mount Kenya Pavilion. Aria makauma Muranga, aria makauma Sagana, aria makauma Karatina, aria makauma makamba kuingira hare hetagwo Nokras Enkare muingira hune Enkare no munyuega cai mukenanire hena handu hena nginya tumicamanio no mwarangi oguo mugetagirira githaa githiange nigetha Wima Fest ikiambie uguo muingira hare Nokras Enkare mwikenere ta andu aria angi. Patia mimi hiyo namba ya Top Care Lands Kenya. Namba ya Top Care Lands Kenya ni 0708 000 0708 000 kana wikinyie Ruiru Greek Towers waranirie na Amothi kana Macharia kana Shaimani. Very good. Idharia Shai ukireherwo ni LNT. Thank you Ellen Premium Team. Horagudo
Nikakwa Jose. Kauna gakwa Jose ndauga atiriri. Na ni Zara. Oh, it's a Zara. Yes, ndihetetie. Ime Maline ni Zara. Oh, nduhetetie. Ndona ngurira Stacy. Ni kega. Kamera theru muno. Zara is a thing from Spain, I think. Yes. Aka ni kega mami. Oi thengio maguga ni ndahetia. Kwanza na haha iguru kuihura wega muno. Akena rebo. Small itamtosha. Mimi ndio small. Ugwa mucenjanio kio eno. It's a very nice dress. Oh, thank you. Thank you. Thank you. Sasa ndo kiwe kaondo. Shokeria media gatho. Shokeria media gatho. Eno dress ena landing bill please. Yes. Darehero ni Pastor Julius. Oh. Orare mayolo. Zara naenda gerea. Zara. Ongera kama watu wa saine. Ni pala bana. Kiri ogu ariganeirwo. Ndaki muigira wega. Ndona atiriri uri menyera ku. No gaka no gukiganira mamikaga gukuigana unengere. Small. Your medium. It's small big kidogo. Okay. Utapimia kwa choo. Kama wabunge wanapeangwa pesa kwa choo. JCC. Mutapimia. Na hapo kwa wabunge tu saa indiri. Niki marakirire over sudden. Marapayuka. Niona riu ona ndira maka ni gupayuka. Ta don uria aradara. Arajira turare na Samido hwai. Na Fatso. Tuinuka tucereirwo muno ni gweterera cai. No riu ri. Your friend ri. Ndagira ndi Eldoret na niguo kwina wetha njuru guku Nairobi. Ndamwira Captain Don. Karamurandira. Captain Don, can I call you Roger? Roger in, Roger out. Ithe turaigire atiriri. Mwana mucere ndateagwa. No ria matumeni mamenete wangena witu. Biu Nya wangena kigia stress we. Kiamba kuigua uru mwiri. Riu tutikahura mwana onge witu tutingitikira. Tutingitikira kuhura kagara twiciarire. Gaito gwiciarira. Riu nitumite na njira nene. Riu tukirute wira ucio. No na kiradaga ri waiga mbuge ni marakirire. Uraigua makirite nike magikira piu. Kuma manege na iyo ri. Ucio maranega na geti mundu wa gutinda gikio twara maniuru. Riu ni gucanuka aracanukire. Tutingira mundu ici njira. Ngeigua. Riu ni ndi andu kuri ona ni. Yana wa munyoro. Omunyoro nwerera-ini no ndu maretia nginya thaa thita akorwo ye kuria ni ri ngeigua ici ndingira mundu ngeigua ri na ti kuigua uguo niguo uguo niguo kuri munene aracanuka uru wa bururi baba aracanuka baba wa Doni no kimaikagia kindu nikuo maria makani ofisi yao ni njega tondu ndukwandika Don bekikare kuu aracanuka ati amwe acio me kuu thiini na maramuria tau kuri muria biu kuri munene tau tahiki makimuhaya maedia mwiri wiku mararia tau no ngoro ati rorete kwa munyoro ngoro cia potira ire ya poti ngoro ciao guthama JKIA guthama maramenya aracanuka ni mathikiriirie ground maramenya munene aracanuka awe mitu ino no irio ndiramuhe tao kirere araheagwo irio iracoka kuratuika ni irarire Jessica niramionire ire Jessica inaga nayo mai-ini uguo okira njiro aronire uguo araigua kamuhuhu ka intelligence tondu raugire akona ro intelligence aya utuku ni mathiaga kwi mbari ino ya wa munyoro ni monagwo utuku ni mahuraga na WhatsApp call tondu ndirekondagwo yo mwaka mwira reke thombe tuoyange indo tugakupopira iceragira reke turi yake guku we umenye twi hamwe uyu ni mukawa amenya anjia gumathogotha wakuma ume tene nigetha tigona gatimu kanini gakuria kahora niguo
kurathie nikio aramathogotha aramenya uria roiga akiuga ena ro intelligence arigo mararakara ni kwirwo ni mararia na mumaheini horauga no ithura mumiamenereri ithura gokwanĩrĩrwo ikiria ri yendago mekirire uguo meanda ciende arametire ndu Mzaya analipa rent lakini mbasba moja anapiga mpekejeng ako Mayolo. Hii ni town, soko imechafuka bwana. Ici no kuria no gwe kuria itwaraga pekejeng ni hawa tutiko mutengo oguo meharirie kwihariria tondu arandi umuthi Shakahola ichomwe hiyo kitu riu marakiumira jura andu makiraire kou magietereire magietugeteire ndadi akiharurukio umuthi andu ona marara ri Cleophas niki Maina wari muru ni ari amuri Maina wari muru ni noyo ni royo no ni aramenya uguo ndiroiga nigu ararigo no uiriri ucio tondu nakio kiu akiruba nakio kenua getingikira ire na ni uri raw intelligence I also have raw intelligence. Yes, we got it. Iratura ni mararia kuimu wendia wa murimi wa nguku no packaging packaging ni gwika baba tareke ngire tondu icio kwenda ngundo atendu marara ku turuga kurara kana kurara andu marire kuria airport twetereire wa munyoro ndarakirandi umuthi thaa thita on the dot egwe ukorwa akirandi ndegeo ekuwa andu maramana ukimidaiva Kikuyu we are shining. Ndu ukidaiva like Faith Kipkegion arabistari barathiete muno Kikuyu gikariganira imagine ati arabistari ratokoretie guko ati kariganwa wa munyoro arandi umuthi na ne mweterere already ni kuhaririria andu a isukuti dancers kwina traditional dancers aria maramutunga metho ni harire njuire ngai tumuria ikari oguo hana ndakageria kuhara yo ni trademark yake andu mahana u thaa thita ikirandi oguo akirikia check in na Stella wangu ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 8 ilikuwa tarehe kamili ya Wamunyoro kurudi Kenya. Getungati akachomoka ndege Mama Boys yes waliosikia vibaya kona bibi yake wakule wembe sasa ameanza sasa kutuhutubia Goso ne goso isio Oyo Goso ne goso isio Oyo Goso ne goso isio Oyo Adire ai kaya gicoka kiura mundu mutireke mwana wa mutumia na ndari aciari acoke home iso we home is the best Osamido o DJ Diburu agethie Katara thiko igiri eke homecoming no wa Munyoro na ale gukurina mieri iri ando tike momizete oi ngai niona ndigo kemuhura hagi ni ndiratigirire ngai ni ndirathomire undu ingiruta wira hari ikagio ti weguaga aria matathurire nginya maino ari mu no araruta mawira hari ikagio tu weguaga na wenje iriku keja gathika netari mutingwe huragwo ngine ngai ni nyene ate te thari muciothe thimo ciothe iratora no horo wa Munyoro kayo gasaka sagio ti yaho Northern College of Technology Thika gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta journalism and mass communication, secretarial, catering and accommodation, engineering, ICT, tourism, hair and beauty, fashion design and garment making, plumber pipe fitter, carpentry, refrigeration, accounting, banking and finance, supply chain, ona igenyigi.
no tuteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona attachment na tugateithĩrĩria maũndũ megiĩ wethi wa mawĩra. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers, Thika Town, na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology, Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ndio Munyoro amegojoa kama results za uchaguzi. Inya bedona ragitheka. Arajira tiriri. Mam, mundu ucio waku no hote kumunyithia na thimu mwire gutire na riera riega Nairobi. Ngwire andu fani. Agere na kuria. Ona igwa me hau. Ona ndoni ni etereire. Ovena gakao. Gutire. Nikiri. Na ndukere mundu ri. Njiketa kiritu kiria gitagwo njoki ri kiria gikoragwo na mboteri ningi no amenya Munyoro agakuruga ri indo kurita ukiuma eni ona ndonya gikia wira wa guposta ayo guposta ki icio kimi riu murakiinuka riu turainoka tukiinuka ri reke ngwire ni randi gikomete nona ciugo cia kanua cie hinya muno ni ainire akiuga ingigatuika mumbunge ni kahitukia watho riu hakuhe kuheo giturwa faina thutha wa kumuthigitha ni maretekerire marua make ararisaina bode no kemi kaune gaito gwiciarira imagine no karoga mekinya mumbunge kahe kawairi moito Samido ne maretekerire risaine riu ni raia riu ni raia riu no uge one time kuria kwenda othe no hare one time ni riu ni ho thina wokagira araidike more haige one time induke riu ni ararisainire na maretekera resignation yake riu ekurisaini eraia riu tuhane na Samido nginya marare na basha hare Rika House ya kurisaina nado ingi marisainaga makarisaimba kaika ndomnya riu no arogame nginya mumbunge ucio endaga riu ni ekuhitukia mawatho mbunge Nyandarua muhe Samido giti ni ararugama eni akiugite rwimbo-ini no ndangihotire kurugama ni thirikari kaune gaito gwe nekwira ndirerathagĩra riu ni amwera maragira wa Munyoro ni akuina no nginya nyingithie matuiguite wega riu gugucoka guthie atia riu arisaina ri riu ni raia riu ni raia ta ithui riu ni egwika uria kwenda akigwo ni ekurugama ri arugame ne wiko riu ni hwae ri Vadera ona kama ici gaga gukuhaitha ringi no reke kwa ici ni mwaki no menya Tanzania na magathaka na Morocco rucio thaingire cio tuku we na riboti ni njoe Madagascar na Kenya riu rucio royo Kenya Tanzania ni mahetirie guhitukira munene wa bururi magituruma ithuĩ twita Kenya maicoka magituingatira andu aitu aria mendagia matumbi kuu na makiugwo mugono ni mo DVD ni ba DVD tumukonjeire kala nayo Kenya iramenya ihinda ria kwirihiria ni riakinya iragura tigiti wa kuonera mubira Tanzania rucio Kenya he mundu aguraga tigiti kinya 2,000 andu a Tanzania makarugama riu andu a Tanzania tiga kurugama no gitirugama go kiharo tugathi tugereria Morocco riu kiharo tutigathio na ithuĩ kiharo gitigakorwo andu tukigurite tigiti sichaza na sisi wewe Tanzania makaugererio neso we aria mathire tene na thirikari ikirite ki Kenya he mundu ugurite tigiti 2,000 cia Tanzania no iri agura online andu ngigikigiria kugura kugura tigiti Kenya no ni tigiti riu tha ici urathi kugura yakwira gutire no available ona tungithie tukiugereria Morocco ni andu marathakire wega muno na ni mathia kiria World Cup ona nio tura support Tanzania ri turenda mahotho I am supporting Morocco and I have the right. Tanzania. Then Kenya, Madagascar, I'm supporting Kenya. Yes. Then Arsenal, Man U, I was supporting Man U. Well, no, support Tanzania. Asa. Mundu akinya goli nakauga naomba ni wapige goli. Nazenda msalani.
na msalani. Mbona unanipa hiyo kadi nyekundu? Tanzania tusabota gomboso. Na Zuchu. Ni dekrasi wa Zuchu. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayo